Ona thengia wa thirikari gukinyaniria ati magongona ma andu aingi mateanirio niguo kuhurana na murimo gwati wa COVID-19, makanitha matiganite ni marutire mwerekera wao wigi uria mekurumirira watho wa thirikari, mamwe makiamura kwaga guthie na mbere na magongona mao ta mutugo. No ona kuri oro uguo, makanitha maingi guku kaunti-ini ino ya Nairobi magongona mathire na mbere ta mutugo, ahunjia na etikia mekinyia guku no indi mathingata mitaratara ya thirikari. This is a good time for us to really have family times, spending time caring for one another, checking out on our neighbors. Cathedral today is not active as it has always been. In the history of the cathedral, which is over 100 years, this has never happened. So it's a completely new phenomenon. Murumiriri wothe wa kanitha wa Firstborn Christian Center kiingira kihingo-ini gia kanitha gutigagirirwo ni thamba moko na thabuni. Kanitha-ini wa Ambassador of Christ makiiga ataramu a guthima othe aria maraingira o makiandikaga maritwa mao na kuria maumite, na ningi matigirira ati gutiuma na muhatikano kanitha-ini. Nakuo kanitha-ini wa AIPCA Bahati Cathedral na mwena wa Nyahururu maundu maumota maya na kuria kurerigirirwo gukorwo na ndugamano thutha wa atongoria kanitha uyu kuga ni mekurugamia magongona mao, no indi magongona mathire na mbere o ta mutugo. Kuri na mitaratara iria iheanitwo ni thirikari na ni turathingata mitaratara yo na tugathingata na njira yothe na maundu maria magirwo ni gwikwo ithuĩ ni turameka. Na kuringana na muhunjia Peter Ndegwa wa kanitha wa AIPCA Bahati Cathedral, matino na bata wa kurugamia magongona, akiuga ati o mararumirira mawatho ma thirikari. Andu kuma gate-ini ni tuigite indo na mathabuni na mai na ni marumirire wega, magoka magithambaga makingira kanitha-ini. Gutire ngeithi na undu uria ungi naguo wa bata muno ni kuiga distant. No makanitha-ini mamwe etikia matinekinyia na kuo kuria kungi makiandikithia ithaburi nini tu ria etikia. Makanitha maingi guku kaunti-ini ino ya Nairobi ni mekurumagirira mawatho maria magathikitwo ni thirikari, mamwe mamo ari kuthambia etikia ao oro ndumwe na kuraihaniriria kwa etikia. Kwa muhiano ni kanitha wa AIPCA Bahati Cathedral uria ukurumagirira mawatho maya mothe. Ngiribotera Kameme TV di kaunti-ini ino ya Nairobi, njitagwo Njeri wa Wambui.